Mwĩrĩ, no mũciari ũcio ndarahota Ndarĩ kũ ona make. kĩ. Wangeci, ũngĩikara committee ya gũveti ciana icio, kinya andũ arĩa mamavetaga nĩ marĩraga maithori. Nĩ mathĩna marĩa mwana ũcio aroka kũ explain enamo. Ũngĩ arahũra thimũ ena bomu nĩ applyĩte no ndangĩhota gũka hau, ndarĩ kinya fare. Oh my God. There is this 100% transition, national government ĩraugire mwana wothe weka kĩgeranio no nginya aingĩre kĩ? Thukuru. Thukuru, high school. But will it be possible na mathĩna marĩa twĩ namo? Tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩceranga, Simon, ground rĩ, kũrĩa na ũgacemania na andũ rĩ, andũ maragerera maũndũ mahana atĩa, kũhana atĩa kũrĩa? Ingĩgeria gũ sample cases itekũgweta mũndũ, nĩ ũkũrora ũkona community, andũ arĩa me thĩ biũ, me thĩ biũ. Ũrakora mwana arakwĩra akomaga thĩ, akomaga thĩ. Thĩ nĩ thĩ. Nĩ cuka. Tĩri-inĩ. Ekagĩra na nĩ Nyandarua rĩrĩa kurĩte, maĩ nĩ manjagia gwĩka atĩa? Kwambata. Kwambata. Agakora nĩ mũhehu kĩroko na nĩ agũthiĩ thukuru. Oi. Angĩ ũrakora aciari nĩ arĩu, nĩ njohi manyuaga. Mũirĩtu ũngĩ arokire hau aratwĩra, "Niĩ mami nĩ aregire kũndehe." Twamũrie nĩkĩ, auma mũrĩu biũ. Oh my God. Okire kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ. Nĩ wanyita, Wangeci? Ũka explainirwo case, ũkaigua mwana ũyũ ona kũngĩthiĩ atĩa, angĩaga mũndũ wa kũmũteithia, ndekũingĩra thukuru. Ũgakora rĩngĩ aciari maroka kinya na ndawa atĩ niĩ ndarwarire cancer, niĩ ndarwarire AIDS, na magoka erĩ na magoka na indo ciothe hau makamuonia. Warora mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ tũmaheaga kinya iratathi rĩa kwandĩka, ũra apply nyamũ ĩno nĩkĩ? Mwana ũcio nĩ arahota kwandĩka mathĩna macio. Oh, yeah. Nĩ ara acknowledge mamu wao na baba wao mena Nĩ cancer. arwaru. Na magakuonia kinya history. Ũyũ agakwĩra cancer yakwa ĩ level 4, ũyũ agakwĩra yakwa ĩ level 5. Mwana ũcio waga kũmũteithia, ndarĩ na ũndũ ũngĩ erĩgĩrĩire. Haya, tondũ Unico ndĩngĩhota gũgĩteithia bũrũri mũgima rĩ, what should be done? Nĩ atĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo? No initiative ya mbere watwĩra nĩ andũ kĩũmbe merutĩre na nĩgetha tũgĩcoka na thirikari, nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo? Free education ĩno, rekei ĩkorwo ĩ free. Tondũ ti free. Free education ĩno rĩ, ũngĩrora ciana nyingĩ rĩ, yes, nĩ akũheo bursary. Thirikari national kũrĩ mbeca ĩkũmũrĩhĩra cia bithi, cia tuition, no kũrĩ mwana kinya fare atarahota ya kuma hau gũthiĩ harĩa thukuru, harĩ ũtarahota kũrĩha uniform. Ũngĩrora structure, fee structure ya kũingĩra form 1, take an example of any school, okorwo nĩ boarding, ũtarĩ na ngiri 60 Ndũngĩingĩra. Ndũngĩingĩria mwana ũcio. Thaa ici tondũ list ya requirement cia kũingĩra ciroka almost ngiri 30, agũre kamuci, agũre dictionary, agũre uniform, eke atĩ anga mũtĩ wa hockey, anga kĩ, maũndũ maingĩ mũno metĩtio hau, which mũrutwo ũyũ rĩ, ndekũhota gũkĩta for that. Ũigua, Wangeci? Ũgacoka ũgakora, yes, thirikari nĩ yauga education is free, but is it free as such? Ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra nĩ atĩa? First, community. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mena ũhoti na mathomire mathĩna na mena mbeca ciikarĩte bengi. Mũndũ ũngĩ ararara akomeire cuka na no ũmũteithie aingĩre high school, arĩthiaga akaboard, ageka maũndũ marĩa mangĩ. Community, mũndũ angĩhota ku embrace, ũkoya mwana ũmwe, andũ arĩa successful nĩ aingĩ kũrĩ ciana iria iraingĩra high school. Ũguo mũndũ angĩrutĩra oe kana kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ kũringana na ũhoti waku, na to ti tuothe tũraremwo rĩ, rĩngĩ nĩ in a certain village nĩ twana ta twĩrĩ rĩ, we can be able to get people makoretwo me successful mangĩhota gũteithia twana tũrĩkũ? Tũu. Tũu. Na no tũhote gũkorwo na this 100% transition ya mwana wothe ũrekire primary atĩ nĩ akũingĩra high school. Ah, rĩrĩa ũramavetire, tondũ makĩrĩ o andũ-inĩ rĩ, na nĩ monaga, tondũ kwĩna njirani, ũthiaga ũkera njirani, ciana nginya cia cukuru nĩ ciũĩ mwana ũyũ akomaga thĩ. Nĩ community ĩtendaga gũteithia ĩ, kana nĩ kwĩrwo materagwo ĩ, kana no gũkira ũguo makauga mũndũ athĩnĩke? Nĩ tuge community nĩ ĩrutagĩra mũno, tondũ especially thaa ici kwĩna 100% transition, cibũ othe mareciria mwana ũyũ angĩaga gũthiĩ tũgwĩka atĩa, tondũ already nĩ ataskĩtwo mwana ũyũ athiĩ thukuru. Na community nĩ ĩrutagĩra mũno gwĩka maharambĩ, no rĩu ũgũkora community yeka harambĩ, mwana ũcio nĩ aingĩra thukuru, ĩkũ raise, let's say an example, it is 60,000. 60,000 ici rĩ, igũtwara mwana ũyũ form 1, form 2 or thereabout. No kuma hau mwana ũcio ageka atĩa? Tondũ ndagacoka rĩngĩ gũka ete harambĩ ĩngĩ. So initiative ya mũndũ kĩũmbe nĩ ĩkoragwo ĩ njega, tondũ nĩ ekũhota gũkĩta atĩ nĩ ekũmenya Nĩ egwĩbanga. Ngĩoya mwana ũyũ rĩ, ndĩramuoya akinye form 4. Na hetũka kũrĩa tũngĩmũtwara. Nĩ wega tũ embrace roho ũcio wa gũkorwo tũgĩteithia ũhoro ta ũcio wa ngeci. Education system ya Kenya nĩ ũrakĩonire kũrokire CBC na nĩ tũrarĩkirie kĩu kĩngĩ twathomire ithuĩ. Nĩ ũrona ta gĩgũteithĩrĩria? Kana nĩ twa embrace yambĩrĩirio na gũkorwo ĩkĩhũrwo, no ũrĩa tũrathiĩ ona ithuĩ amwe ta aciari nĩ tuonete hena ũgarũrũku, but nĩgetha ĩrute wĩra rĩ biũ rĩ, kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Education system ya Kenya nĩ ĩkoragwo na challenge, major challenge, na ti system ya 844. 844 is very okay, no nĩ ĩkoragwo na theory nyingĩ mũno, tũkaga practicals. Challenge ĩyo nĩ challenge ĩgũkorwo ĩkĩ affect Kenya for many years. 844. Challenge ya gũkorwo tũtarĩ practical, tũgakorwo twĩna theory, atĩ mũndũ wothe arateng'erera kinya wona mawĩra ma advertise-wo. Ta rĩu ndĩronire ma advertise mawĩra kũrĩa gwitũ, makauga 10 years of experience. Experience. 10 years of experience ĩno rĩ, tũngĩhota kũmĩngĩinia atĩa ta youth? Tondũ 10 years, gwĩtia mũndũ wĩna 10 years experience nĩ mũndũ ya wori. Nĩ mũndũ ũrabubuca magego rĩa kerĩ, nĩ mũndũ mũkũrũ biũ. Wa ngeci ũguo rĩ, gwĩtia mũyuthi 10 years of 10 years of experience, experience. Ndangĩona. Nĩ kũmũhingĩra na njĩra nĩ ĩngĩ. Kũmũhingĩra. But how can we incorporate that experience within the system, atĩ wĩ thukuru rĩ, no ũragain experience, no ũragain experience, ũguo ũkiuma rĩ, already you are known, you have 6 Wĩna years of experience. Rĩngĩ from campus wanjirie kũruta wĩra ũrĩa wĩkaga ũgĩkoragwo in attachment. Ndĩraroraga ngona a professor in Kenya, let's say a course like electrical, small gadget ta capacitor iria mathomaga, no akuonirie capacitor nĩ ĩrĩa na ĩroragwo ũũ na ĩthimagwo ũũ, makamĩ ya Korea nĩ njega, ya China yaku, no kũmwĩra ta thondeka capacitor, it's a challenge. Warora maũndũ marĩa maingĩ tũreka, it's import. Kĩrĩa kĩratũma wone economy ĩgĩthiĩ thĩ, mũndũ arĩma, ũngĩ ekware, ũngĩ ekĩ, mbeca ici ciothe tũcokaga tũkagũra technology. Ũguo ithuĩ tũrutaga Mbeca wĩra wa citũ moko. Igatwarwo nja. Yes, tũrutaga wĩra wa moko tũkĩrutaga mũndũ ũngĩ wĩ comfortable nĩ production tu. Tũgacitwara China. Nĩ production tu, nĩ production tu, tondũ system itũ ndĩrĩ na practicals. CBC ina a lot of practicals. Nĩ ũramũ embrace kana nĩ atĩa ĩngĩ enhance? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, let's say is universities or colleges, icio nĩcio cingĩtaskagwo, tondũ nĩcio cina professionals gũkorwo igĩ come up na factories. University of Nairobi nĩ ya introduce a course of electricals. Why can it nĩkĩ kĩratũma University of Nairobi ĩrute onokorwo nĩ ka factory kanini ga thimũ, atĩ student yao rĩ, marĩthiaga kĩrathi kwanjia thaa 8 nĩ gũthondeka indo icio, kwanjia thaa 8 nĩ production, ũguo hatirĩ atĩ gũkorwo atĩ marategemea atĩ mwana agathiĩ attachment. Ũngĩthiĩ ta China rĩ, andũ acio ũkoraga mũndũ mũciĩ gwake, household. Aikaraga ngoroba ya igũrũ, gũkũ thĩ nĩ indo mathondekaga na mũtumia wake. Mathondekaga matawa, magathondeka diode icio, makanyitithania, maka export. Nĩkĩo ũrona rĩu education system ya gũkũ ndĩrĩ na practicability. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ, ona tondũ tũgĩthiĩ na mbere, kwĩna indo cia Kenyans cithondekagwo, onokorwo no nini, ũgakora citira embrace kana mũno hihi thogora wĩ igũrũ gũkĩra wa nakũrĩa nja? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ Akenya matathomithĩtio kana nĩkĩ? Nĩ tuge production cost yũkaga high mũno in Kenya, tondũ ona indo nyingĩ rĩ, tũtirahota kũ produce, no kũ import tũra import raw Ona icio materials. Ũrathondeka. Ona icio ũrathondeka ũra import raw materials. Woka Mombatha rĩ, ũgakora excise duty 25%, ũgakora custom duty 25%, ũgakora 16% ya VAT. Product ĩyo rĩ, country ĩrĩa ĩrathondekeirwo rĩ, they don't have that all that money icio ũrongerera product ĩno. Ũguo ũrakora kĩndũ gĩthondekeirwo na kũu gĩ cheaper gĩkĩingĩra kũrĩ kĩndũ twathondeka gũkũ, tondũ bado no twa import materials which we can produce locally. Wangeci, community thaa ici ũngĩhota kũmahe tũ industry tũnini, ta rĩu nĩ tuge nĩ woya gĩcagi, ta rĩu na kũu gwitũ kũrĩ gĩcagi gĩtagwo kĩa Ũrũngũ, makũragia nyanya biũ, na nĩ ũgũkora nyanya ciao rĩ, iragũrwo ũru. Kĩganda gĩa 15 million no kĩhote gũ transform nyanya icio to the usable material, tomato sauce, chili sauce, everything. 15 million, ũgakora kinya chairman wa itũra rĩ, nĩ chairman wa kaganda. Ũkamakaga matũra na kĩganda kĩrĩa kĩra mara kĩrĩa produce. Gĩkuo, ĩĩ. Mara produce ũguo, chairman ndagakorwo no chairman wa itũra, akorwo kũrĩ indo ingĩ arũgamĩrĩire cirarehe resources, na nĩ kĩndũ kĩnini mũno tu, input nini, 15 million. Nĩkĩ iria nĩkĩ wakiuga ũguo na nĩ wanjokia na gũkũ thutha, onokorwo no tũrĩcoka ũhoro wa foundation rĩ, ũguo ũguo ta Nyandarũa, tondũ tũkĩrĩ ũkuo rĩ, kwĩna kĩganda kĩa waru kĩarĩ kuo, ndiũĩ kana nĩ gĩteithagia kana gĩtiteithagia. Kwĩna kĩa iria, iria ciĩkuo cirarega gũ perform nĩkĩ? Iganda icio nyingĩ rĩ, nĩ private owned, so nĩ ikoragwo na kĩrĩa kĩu gĩa kũ make profit rĩngĩ nyingĩ, tondũ gũtirĩ kĩganda kĩa iria maybe Nyandarũa kĩũnĩtwo rĩngĩ nĩ andũ a Nyandarũa kana kĩũnĩtwo nĩ thirikari ya Nyandarũa. Rĩngĩ ũgakora nĩ private, na iria ciĩkuo cia iria no tuge nĩ ira perform, no ũgakora rĩu ĩ, iria rĩrĩ ritũ rĩ, tũtira process to the final product, tũtireka packaging, ũguo no pasteurization, tũkendia irio rĩu rĩngĩ. Ũratũri wauga ũguo rĩ, rĩu tũgũgĩcoka thĩinĩ wa mũrĩmi, tondũ niĩ nĩ ngoragwo ngĩhutio mũno rĩ, iria Mũrang'a rĩragũrwo ciringi 32, Nyandarũa rĩragũrwo ciringi 17 na ikũmi na kĩndũ. Ũtiganu wĩkũ na kũrĩa matikĩrĩ na kĩganda atĩ maragathondeka yogurt? Mũrang'a mena kĩganda na nĩ marathondeka na nĩ mekũhota gwĩcontrolĩra. Ndĩraroraga iria o toguo wauga ciringi 17, nĩ ũĩ cuba ya maĩ ũkĩgũra nduka ya rita 1 no wendirie rita ta 5 cia iria, ciringi 17 times 5, nĩgetha ũgũre rita 1 ya ciringi 100 ya maĩ ma mineral. Na nĩkĩ? Nĩ gũkorwo atĩ tũtirahota kũ process iria ritũ up to the marketing level. Murang'a nĩ mareka ũguo, that's why they are buying their product a customized price. No kũrĩa gwitũ ũgakora atĩrĩ, yes, nĩ tũgwa nĩ tũgwaka kĩganda, but how long is it taking? Ũgakora nĩ tũgwa nĩ tũgwaka kĩa waru, since when? Maũndũ macio mangĩhota gũ speed up, no tũhote gũkorwo Who tũkĩona. is failing? You see, kĩganda kĩa waru kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩ kĩ under county government na nĩ kĩarokĩtĩtwo mbeca, but the process ĩgakorwo ĩ ndaihu mũno ya gwĩka atĩ ya gũkĩanjia. Nona gĩka delay, so eventually ũgakora rĩngĩ ona gĩtirĩ ho budget-inĩ, nĩ kĩendio, ningĩ project ĩyo nĩ yarehwo ĩngĩ, such kind of things. Nyandarũa na mũndũ angĩarĩrĩria no arie nginya rũciũ. Reke ngũcokie kĩrĩa ona nĩ ngũtindĩkirie ũhoro wa ũteti na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa Unico Foundation tũkĩrĩkĩrĩria. Mwĩna mĩtaratara ĩrĩkũ? Muoete ciana cigana? Vision yao marĩkia nĩ ĩrĩkũ? Tũkĩrĩkĩrĩria, twĩna ndagĩka 5. Nĩ tuoete already, thukuru nĩ ĩra from 2015, nĩ tũkoretwo tũkĩoya ciana. 2015 maikarĩire kĩgeranio andũ 30. Na kuma hau tũkoretwo tũkĩoya consistently 70. No kuma kũrĩa rĩ, andũ acio tũranjirie kuoya about 3 years ago. Na vision itũ to kũmatigĩra hau, nĩ tũrenda kwanjia a technical school. Mũndũ ũtekũhetũka gũthiĩ university rĩ, he can get to a technical school. Technical school ĩrĩa tũngĩkorwo na products, let's say like it's carpentry, tũngĩkorwo na product tũratwara showrooms, atĩ nĩ magũkorwo magĩ produce at the same time magĩthomaga. Magĩthoma. Arĩa mekũhetũka gũthiĩ university, we follow them up to the university, na nĩ tũkĩtaga for their fees university yothe. So vision itũ is very clear that tũratigĩrĩra mwana nĩ akũhota gũkorwo akĩrekererio to the community kwĩyethera wĩra. Wow. Kiugo kĩa mũico hihi ũngĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ arakwĩrora, na ngwĩhoka tũgũkorwo na kahinda kangĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mangĩ ma mandandũku. Kiugo kĩa mũico, Simon. Niĩ kiugo kĩa mũico rĩngĩra mwĩroreri nĩ atĩ community no tũmĩsupportire through initiative itũ. Mũndũ nĩwe thirikari, tũtigeterere atĩ thirikari ĩtwĩkĩre kila kĩndũ, atĩ kĩndũ gĩathũkana no thirikari, no thirikari. Ithuĩ no tũhote gũkorwo na initiative itũ enyewe na tũkũrie community, na community tũmĩ develop. Na kũ develop nĩ atĩa? Nĩ toguo atĩ tũtirakorwo na andũ aingĩ mũno marathiĩ into waste, no makorwo me productive twamateithia, tondũ andũ aingĩ mũno mena ũhoti. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ goodwill. No nyende andũ magĩe na goodwill ya gũ support arĩa matarĩ. Niguo. Haya, reke nguthomere ndũmĩrĩri ĩmwe na nigetha ũcokie na nigetha ukiuge kiugo kĩa mũico. "Nataka pesa ya kuingia secondary. Nilikuwa na 254 marks. Nataka kwenda Gĩkĩndũ Girls High School. We are twins. Ruiru Kamura Primary School. Hatuna uwezo." Nĩ kairĩtu ngwĩciria nĩ mwana arauga ũguo. No tũmwĩre okorwo e Ruiru, no tũmwĩre rĩngĩ agĩre application form icio citũ, tondũ tũkinyĩte rĩngĩ ku expand to the entire country, atĩ rĩngĩ nĩ tũkũmũ reach harĩa arĩ na rĩngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩhĩra fees. No angĩigua rĩngĩ no ende kũ join secondary yanyu, secondary, no tũmũhe form na apply. Egũkorwo angĩkũmũnyita atĩa? No atũnyite through our website, www.unicofoundation.org, na angĩthiĩ hau ona no a download form na acokie. Wow, hau nĩ ekuona namba na nĩ ekuona kila kĩndũ, kila kĩndũ ciĩ hau that website. www .unicofoundation.org. .org. Yes. Haya, nĩ ndũkũgeithania? No nyende kũgeithia andũ aingĩ mũno, ndiũĩ ingĩgeithia andũ ta igana, but no nyende kũgeithia andũ kuma area ĩrĩa ya gwitũ. Nyanjĩrĩre na my mom. Akoragwo handũ hetagwo mũhaka-inĩ harĩa Cimbara, Wambui wa Ng'ang'a. Na my dad, onake akoragwo hau, they are retired. Etagwo Charles Ng'ang'a, onake hau mũhaka-inĩ. Ngeithia andũ ta Karaĩ, andũ a Mark acio nĩ hĩndĩ na Eros nĩo maroyana thaa ici. Me kũrĩa Kanyagia, makĩoya Upper Central, nĩ panel ya Unico Foundation. Akina Gwandaru. Ngeithie Joel Mukumu e harĩa mairo 4, nĩ kijana wĩrutagĩra mũno gũ support youth harĩa mairo 4. Njuge no ngeithie andũ kadhaa from the county. Nĩtũkoragwo na county secretary wĩtagwo Kahĩro. Yes. Twĩna mwĩhoko. Thank you, Simon. Na twĩna mwĩhoko na mũno mũno niĩ no ndĩna mwĩhoko atĩ tondũ mũndũ nĩ aragia kũrĩa aumĩte, Nyandarua kwĩna thĩna mũingĩ mũno, twĩna mwĩhoko mũthenya ũmwe athuri. Ndaiguire kĩeha mũno Waithera athiĩte na kũu kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa, mũthuri akĩrĩra akiuga ndarĩ ekĩra thuti, onaga athuri mokaga, atongoria magoka magekĩra thuti makamũtiga atarĩ ekĩra thuti, no nĩ mũrĩmi, no ndarĩ agĩa, ndarĩ arĩa maciaro ma ũrĩmi wake, ndarĩ ona barabara, tondũ ona no angĩtwaragĩra waru kana agatwarĩra kĩrĩa. Twĩna mwĩhoko mũthenya ũmwe no gũkarũgama na kĩrĩro kĩu gĩa athuri a Nyandarua no maiguage marĩ athuri. Mũndũ ndariumagaraga agacoka Nyandarua na thuti, na ciana cia kũu citirĩ nginya ciekĩra thuti. Nĩguo Wangeci. Twĩna mwĩhoko maũndũ mau nĩ mekwagĩrĩra. Twĩna mwĩhoko kũngĩgĩa na change ya especially leadership, no tũhote gũkorwo tũkĩ improve economy ya aikari acio, kana kuo expose kinya na nja na tekinoronjĩ iria ciĩ na nja. Nĩgetha nĩgetha maumagare. Nĩgetha maumagare. Nĩguo. Asante Thank you. sana. God bless you. Nĩ njũĩ twĩna Thank maũndũ you. maingĩ tũtanarĩrĩria na no tũkũgĩa kahinda kangĩ. Thank you, thank God you, bless thank you, Decol Foundation. Thank you, Alice. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Tuma na Simon Ng'ang'a wa Unico Foundation, na nĩ wakĩigua, embrace mwana ũcio wĩ, tiga gweterera thirikari. Nĩ mũĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũraraga thĩ, nĩ mũĩ, tiga kuorotanaga atĩ kwang'ania gũtirĩagwo, anga matikomaga, matirĩ na kĩ. It is your initiative na Ngai nĩ akũrorete. Thiĩ woe mũndũ na nĩgetha ũmũteithie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Tiga kũigithagia kwa mũndũ, igithagia kwa Ngai. Ngũririkania ũhoro wa Zero Hero Foundation, it is Zero Hero Foundation, Zero Hero Properties Limited, o magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mũgũnda, na nĩ marakũririkanĩria na Christmas tondũ mena Christmas offers, na nĩ juma ĩno kwĩna open day, juma ĩno yũkĩte kwĩna open day kũrĩa mwena wa Kivandini, Masinga bypass, hakuhĩ na Matuu taũni. Broti marendia 50 by 100, makendia ciringi 150,000 nĩ ũndũ wa Christmas offer. Maragũtwara hatarĩ marĩhi na magagũcokia hatarĩ marĩhi, na ndĩrenda ũhũre thimũ na nĩgetha ũbuku juma ĩno yũkĩte ũgĩthiĩ Christmas kiumia kĩu kĩngĩ, ũkaugaga nĩ waigithirie handũ na kũrĩa Kivandini, Matuu bypass. Mahũrĩre thimũ namba 0720 70 70 80, 0720 70 70 80, kana 0720 70 70 73, 0720 70 70 73, ũbuke gĩtĩ gĩaku na nĩgetha juma ĩno yũkĩte ũtwarwo na kũrĩa Kivandini, Matuu bypass, na nĩgetha wĩgwatĩre buroti icio cia 50 by 100 na ciringi 150. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Ambĩrĩrie kaũndũ kanini na nĩgetha Ngai one hakũgerera, si ndio? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria.